Matokoya na gutuka kwa ithithi nicio ciehubĩtwo nĩ mũingĩ wa Embulbul Kajiado gĩikaro-inĩ na maobitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado. Matokoya maya magĩakĩrĩrio nĩ kuongererwo kwa marĩhi ma igoti kũrĩ icunjĩ ciao cia mĩgũnda kuma ciringi 2,500 nginyagia ciringi 6,000 harĩ ciea cia 40/80, na oho ndũmĩrĩri iria maratũmĩirwo cia gũtunyũkithio icunjĩ ciao cia mĩgũnda kũrĩ arĩa matarĩhĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Na twahewa 90 days nĩgetha turute rĩrĩ tuingatwe gũikiria ploti-inĩ. Huko ni kuuga ate sasa leo mtu maskini ambaye anakuja kuambia nimekuongezea 4,000, usione itatumiza sisi watu wengine wazee. Watu wenye hawataweza kulipa hizi title deeds watafanywa nini? Vile mlikuwa fununu ilikuwa inaendelea hapa, watanyang'anywa ama watasaidika vipi ama plot zao zitauzwa ndio pesa county ipate pesa? Maugĩte matiakuruhanirio hĩndĩ ya gũtua matua maya, no Philip Murkuku, mũrũgamĩrĩri wa marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda Kajiado, atarĩirie mararũmĩrĩra watho ũrĩa wahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2023. Nataka mtuambie wapi hiyo mkutano ilifanyika ya kutupitishia hii mambo, na katiba inatuambia vizuri. Tumeweza kuwajibu kwa kiasi, lakini cha msingi ni kwamba wananchi wanahitaji kuhusishwa sana katika kila jambo na katika kila uamuzi ambao serikali ya kaunti inafanya. Rĩu aikari aya makĩũria gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku kunanĩra njũng'wa nao nĩguo magĩe na mĩario ya ũiguano. Na mheshimiwa ucioke Ole Lenku tuikare nake thĩ twaranĩrie tuiguithanie nĩgetha manyihie ngiri 6,000 icoke ũrĩa ciahanaga tene. Aikari aya na arĩa marĩ buroti-inĩ iria itanyihĩire 700 cia mwena wa Embulbul Kajiado ya rũgongo megũkorwo marĩ hatĩka-inĩ ya gũtunyũkithio mĩgũnda yao angĩkorwo harĩ thikũ 90 iria maheo nĩ thirikari ya Kajiado matigũkorwo makinyanĩirie kũrĩha marĩhi ma igoti kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩrĩa makoretwo matarĩhĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embulbul Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.